Marĩtwa makwa njĩtagwo Maina wa Njenga na ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Ngai na niĩ ndĩ mũtongoria wa kanitha, ndĩ mũtongoria wa anake, ndĩ mũtongoria wa biacara, nĩ ngoragwo na mawĩra maingĩ mũno ndutaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kĩrĩnyaga. Na nĩ ndĩrahoya Ngai andeithie ahe hinya mũingĩ mũno, hote gũthiũrũrũka kĩrĩma gĩkĩ gitũ gĩothe, na kwarahũra athuri, anake, atumia na andũ a mĩhĩrĩga yothe, ngĩmera kĩrĩma nĩ kĩnyitanu, na kĩnyitanĩte nĩ tondũ gũtirĩ na mawĩra, gũtirĩ mbeca, na kahinda-inĩ gaka nĩ tũrarigwo tũgwĩka atĩa. Ihoya rĩakwa thĩinĩ wa kĩrĩma, ndĩrahoya andũ othe manyitane biũ, Mũgĩkũyũ, Mũembu na Mũmĩrũ. Tũmenye atĩ Mau Mau nĩo marũĩrĩire bũrũri ũyũ, na ithuĩ twĩ ciana cia Mau Mau. Na twĩ ciana cia Mau Mau nĩ mũĩ na ma atĩ Mau Mau ona yarũĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ, maithe maitũ matirĩ kĩndũ monire. Na rĩu tondũ mĩaka nĩ ĩthirĩte mĩaka o mĩrongo ĩtandatũ rĩ, maithe maitũ nĩ mathiĩte magĩthiaga kwĩ Mwene Nyaga rĩ, rĩu andũ arĩa matigĩtwo nĩ anake na nĩo ithuĩ na airĩtu, Igai rĩrĩa rĩangĩagaĩirwo andũ acio-rĩ, nĩ tũgaĩrwo ithuĩ. Nĩ wega mũno tondũ mũthamaki wa kũrĩa England nĩ arokĩte na akĩrĩ o gũkũ, na akorwo ndakĩrĩ gũkũ nĩ egũgĩthiĩ. Tũroria atĩrĩrĩ, irĩhi rĩrĩa rĩngĩarĩhirwo maithe maitũ, irĩhi rĩu nĩ rĩrĩhwo thaa ici? Nĩgetha andũ makonaga kĩrĩa maithe mao marũĩrĩire. Nĩ tondũ ndũngĩhota kũrũĩra bũrũri na ũcoke ũikare na thĩna mũingĩ mũno, wĩtagwo rĩtwa rĩnene mũno Field Marshal Dedan Kimathi, ũgetwo Field Marshal Muthoni, na marĩtwa macio mothe manene wathiĩ mũciĩ no thĩna mũtheri. Nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, Hĩndĩ ĩrĩa andũ moire wĩyathi-rĩ, Kenyatta augire atĩ ekwenda kũrũa na thĩna, arũe na ũrimũ, na arũe na maũndũ metagwo maica moru. Na maũndũ macio mothe mĩaka mĩrongo ĩtandatũ ĩthirĩte, maũndũ macio mothe nomo tũrona mekuo. Thĩna ũrĩ o kuo. Ũrimũ ũrĩa wĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mũingĩ na nĩ gũkwenda ũrimũ ũcio ũthirathire. Ũngĩrora na gũkũ mwena wa Laikipia na gũkũ kũrĩa tũikaraga rĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo gũtirĩ na cukuru cia kũigana, andũ matithomete magathoma gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire, mokĩra mebundithagia ũhoro wa mĩcinga. Mokĩra meciragia ũhoro wa kũiya ng'ombe. Mahoya makwa hana ta mũrũgamĩrĩri wa Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ nĩ kuga andũ acio nĩ mekĩrĩrwo thukuru cia kũigana, barabara nĩ ithondekwo, nĩ gũthondekwo mathibitarĩ nĩgetha andũ acio rĩ maikare o ta ũrĩa na ithuĩ tũikaraga. Nĩgetha rĩu rĩ, maũndũ macio mahĩngĩcĩte andũ acio matige kũmahĩngĩca. Maikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩrĩa kĩratũma twarĩrĩrie ũhoro wa kĩrĩma-rĩ, thirikari ĩno ĩkuo yaugire atĩ nĩ ĩkeheria thĩna wothe ũrĩa twĩ naguo. Na nĩma nĩ tũrona nĩ mageretie nginya hau makinyĩtie. No rĩu matigeretie ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ okorwo nĩ boda boda arĩ o harĩa. Akorwo nĩ mama mboga arĩ o harĩa. Nĩ tũkwenda maica maya ma boda boda, maica maya ma mama mboga, maica maya ma mũndũ wa saruni, maica maya ma kĩnyũthi magarũrũke na nĩgetha tũkorwo tũgĩikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thĩ ĩno tũtũraga kahinda kanini, na kahinda gaka tũtũraga rĩ, nĩ kahinda ga gũcenjia maica na mũtũrĩre witũ ũrĩa maica mangĩgarũrũka. Gũtirĩ mũndũ ũthũrĩte gũciarwo ena kĩndũ, Na gũtirĩ mũndũ wahoire aciarwo famĩlĩ ya athĩni, no nĩ kwagĩire athĩni na gũkĩgĩa itonga. Na nĩ tũkwenda ũhoro ũyũ wa mũthĩni na gĩtonga ũkorwo gap ĩyo ya mũthĩni na gĩtonga ĩtige gũkorwo ĩ nene mũno, tondũ gap ĩno ya mũthĩni na gĩtonga yaneneha ũguo nĩkĩo ũkuona aici mokĩrĩte kuma kũndũ na kũndũ, ũkona mĩgũthi nĩ yambĩrĩria kumĩra kũndũ na kũndũ. Thirikari nĩ ĩkwenda ĩthondeke formula ĩrĩa andũ othe a Kenya marĩrutaga wĩra na makona kanyamũ o mũthenya o mũthenya. Akorwo nĩ hũka iria ci taũni rĩ, nĩ itige kũhinyĩrĩrio mũno, nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa twekaga siasa hĩndĩ ya campaign rĩ, hũka ciarekagĩrĩrio ciendie kũrĩa guothe ciendagĩrĩria. Mama mboga nĩ arekagĩrĩrio eke maũndũ marĩa areka. Maũndũ macio mothe nĩmo mahinyĩrĩirie anake. Na rĩu thaa ici ũkona anake acio nĩ marabandĩkwo marĩtwa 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 marĩtwa, na bata ti kũmenya ũhoro wa anake maumĩte kũ. Mwanake kana aumĩte Gĩthumo, kana aumĩte Mombatha, kana aumĩte North Eastern, mwanake nĩ mwanake. Na mathĩna marĩa makoraga mwanake mothe nĩ kĩndũ kĩmwe. Na twĩragwo ithuĩ tũgatuĩka atongoria rũciũ. Niĩ ngauga atĩrĩrĩ, kuma o mĩaka ĩyo ya tene rĩ, tũtũrĩte twĩragwo tũrĩ atongoria rũciũ, twĩ atongoria rũciũ, twĩ atongoria rũciũ. Rũciũ rũgakinya rĩ? Niĩ ndĩrenda gũkwĩra anake aitũ, arahũkai, rũciũ nĩ rũkinyu, rũciũ nĩ ũmũthĩ, na twambĩrĩrie gũtungatĩra. Tũhe athuri aitũ gĩtĩo, tũhe maithe maitũ gĩtĩo, nĩgetha tũhote gwĩka biacara wega. Hihi kwĩ mũndũ ũreyũria nĩ njĩra irĩkũ ũkũhũthĩra nĩguo gũtigĩrĩra atongoria a Mount Kenya nĩ macokanĩrĩra na magĩa kĩndũ kĩmwe? Njĩra ĩrĩa ya mbere tũkũhũthĩra nĩ ya kwarĩria anake aitũ. Tũmarĩrie kũrĩa guothe marĩ, tũmarĩrie me mĩbira-inĩ, me kanitha-inĩ, me kũrĩa guothe marĩ, nĩ tũkũhota kũmagĩra na tũmacokanĩrĩrie kũrĩa guothe kũngĩhoteka nĩgetha tũmahe ũhoro ũyũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra atambĩte kwaranĩria na ũrĩa ũngĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwaria, nĩ kwĩragwo two cannot work together without an agreement. We have to talk and agree. No nginya twarie nĩgetha tũiguithanie. Ũguo njama yothe ya anake na airĩtu rĩ, ta ũrĩa tũrauga nĩ tũkwenda gũthiĩ mahoya ma athuri rĩ, number one nĩ tũthondekete mũcemanio. Tũgathondeka mũcemanio wa athuri mwena wa Nyĩrĩ. Athuri aya othe nĩ athuri arĩa mahekete gĩtĩo biũ na nĩ athuri a bũrũri arĩa mena ujuzi mũingĩ biũ. Tũkauga anake rĩ, nĩ mekwenda macemanie na athuri nĩgetha harĩa anake marahĩtĩria rĩ, merwo nĩ athuri. Harĩa maũndũ marathũkĩra rĩ, merwo nĩ athuri. Ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte kũrũmĩrĩra mũtaratara wa athuri nĩgetha gũtige gũkorwo kwĩna division ya athuri na anake. Nĩgetha nao athuri rĩ, marekererie indo kũrĩ ciana ciao, tondũ andũ angĩ rĩ, nĩ maragiria nginya mĩgũnda yao ĩrutwo. Tondũ arora mwanake ũguo arora mwanake ũyũ nĩ mũrebi, ndingĩmũnengera ngari yakwa, ndingĩka maũndũ. Akorwo nĩ kahũa karĩa twĩnako gũkũ gũkũ thĩinĩ wa Central Province rĩ, kahũa gaka kararĩ na mbeca mũno kahinda-inĩ kangĩ. Tũkĩambĩrĩria kuma hĩndĩ ya Kenyatta kahũa karĩ na mbeca mũno. Macani na makandamia na indo iria ciothe ci hinya wa mũgĩkũyũ na nginya iria nĩcio ciracokio thĩ. Tũrahoya thirikari ĩrore mũrĩmi wa kahũa wega, mũrĩmi wa macani na mũrĩmi wa makandamia, ona kũrĩa Mĩrũ ũhoro wa mĩraa, tondũ ũcio wothe nĩguo hinya witũ. Tũkahoya tũkauga atĩrĩrĩ, korwo mũgĩkũyũ kana mũndũ wa Mount Kenya, mũgĩkũyũ, mwembu na mũmĩrũ, hinya wake nĩ ũcokio, ithuĩ tũtirĩ maũndũ mangĩ tũrenda. Barabara ithondekwo kũrĩa guothe irathiĩ nĩgetha iria ritũ rĩhotage kuma kũrĩa gĩcagi rĩgoka nginya ndĩri. Akorwo nĩ factory, nĩ ithondekwo factory kũringana na kĩndũ kĩrĩa kĩrathondekwo factory, nĩgetha anake aitũ makorwo mena mawĩra. Iganda nĩ ithondekwo, iganda iganda ithondekwo na kũrĩa macinani, nĩgetha anake aya tondũ marauma thukuru mena madigiri madigiri madigiri, matige gũtegemea mũno atĩ no mũhaka mandĩkwo. Me create mawĩra mao. Ũguo mawĩra ona wona gũtirĩ wĩra ũroka wa kwandĩkwo, we thondeka wĩra waku. Niĩ mwenyewe ndĩ example njega. Ndambĩrĩirie biacara itarĩ na capital na nĩ ndahotire kuma kũrĩa grassroot nginya rĩu ndĩraria ndĩ national level ngĩarĩria anake kũmera atĩrĩrĩ, To mũhaka weterere wandĩkwo nĩ mũndũ, o nawe no wĩyandĩke. Akorwo baba wanyu ena mũgũnda, ambĩrĩria kũrutĩra mũgũnda ũcio wĩra. Okorwo nĩ wona ka capital, rĩu nĩ hĩndĩ ũgũthiĩ taũni. Akorwo wĩna ujuzi wa gwĩka biacara, mbeca nĩ ikombagwo kuma bengi, ũgakomberwo mbeca ũkambĩrĩria kũrĩha tũnini tũnini ũgĩcokagia. Anake aya nĩ megũkũra. Na anake magĩa na mbeca mũhuko, maũndũ nĩ magĩra. Tũrenda kũ empower youth aya nĩgetha mathiĩ na mbere na makorwo na mũtaratara mwega wa kũrũgamĩrĩra bũrũri wao, nĩgetha youth aya mahote nginya kũhikania, magĩe na ciana nĩgetha twake bũrũri. Muoroto witũ nĩ ũrũmwe wa kĩrĩma, andũ marie na mũgambo ũmwe. Twambĩrĩirie na atongoria a siasa, atongoria a kanitha, na rĩu youth yothe athuri na athuri na atumia nĩ tũgũkorwo tũthiĩte na njĩra ĩmwe. Na twacokanĩra handũ hamwe rĩ, nĩ tũkũhota kwaria ũhoro wa economy itũ, ũrĩa ĩthiĩte thĩ, ũrĩa ĩngĩũkĩra, no gũtirĩ andũ mangĩhota kwaria ũhoro wa thĩna matarĩ hamwe. Number one nĩ unity, number two nĩ andũ makorwo makĩendana, number three nĩ thayũ, na no tuge twambĩrĩria na peace, love and unity. Na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo na development gũtarĩ na thayũ. Ũguo nĩ tũrera anake aitũ magerie kũiga thayũ kũrĩa matũra-inĩ mothe, andũ maikare na thayũ, magerie kũhe aciari ao thayũ, magerie kũhe bũrũri thayũ, na thutha wa maũndũ macio mothe rĩ, nĩ tũkuona matokeo mega. Wĩna kĩũria? Ĩĩ, kwa kahinda gaka rĩ, mũtũrĩre nĩ ũthiĩte igũrũ mũno, especially kwĩ Wanjikũ. No njũrie hihi kwĩna mũbango ũrĩkũ hihi wa gũtigĩrĩra maũndũ macio nĩ moka sawa? Mũbango ũrĩa wĩ haha nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũbango wa mbere nĩ tũrathiĩte tũgakorwo tũkĩona mũtũrĩre ũcio wĩ igũrũ mũno. Na nĩkĩo tũrekaga maandamano nĩ ũndũ wa mũtũrĩre gũthiĩ igũrũ. Na nĩkĩo thirikari ya William Ruto na opposition ĩno itũ na baba mararĩkanĩire twambĩrĩrie kĩndũ gĩtagwo bipartisan. Bipartisan ĩno nĩ ĩikarĩte nĩ ĩikarĩire maũndũ maya metha-inĩ. Na ũhoro ũyũ wĩ metha-inĩ. Na agenda number one nĩ cost of living. Ũguo nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, twambe tweterere maũndũ maya ma bipartisan talks mambe mathire. Nĩgetha rĩrĩ, hau nĩho ũhoro wothe ũkumĩra. Na tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gũtua thaa ici, no mũhaka tweterere kamĩtĩ ĩno ya National Dialogue yambe ĩrĩkie wĩra wayo. Yarĩkia wĩra wayo rĩ, hau nĩho tũkuona direction ya thirikari na ũrĩa mĩbango ya thirikari ĩgũkorwo, tondũ rĩu maũndũ macio mothe magũkorwo marĩrĩirio na makaiguithanio. Otherwise gũtirĩ njĩra ĩngĩ tiga kwamba kũgerera hau. Na nĩkĩo tũraugire tũtigũcoka gwĩka maandamano. Twambe tweterere kamati ĩno yambe yarie. Yarĩkia rĩu ningĩ rĩu tuone direction ĩrĩa tũgũ take thutha ũrĩkũ. No gwa thaa ici rĩ, twambe tũhe kamati ĩno ya thayũ time na mĩario yayo na kĩndũ gĩtagwo conclusion na blessing citũ tũma bless nĩgetha hau hau hangĩ rĩ tũgĩkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa tũgũgĩka. Sawa. Wĩna kĩũria kĩngĩ? Thank you. Last one. Last one.